gukena ni acio gukena ri maiguanagira Ngai ni atumaga andu acio iguanĩrithe tondu ndakwĩra kũiguanĩra tha nĩ ta hingũrũ ndakwĩra kũiguanĩra tha nĩ ta account ĩrĩa withdrawagwo hĩndĩ ya thĩna toguo twaria ũhoro wa mũrindĩkai ĩrĩa withdrawagwo times of need na he ũtiganu wa kũigua tha na ũrimũ harĩ andũ makorwo mena ũrimũ mawĩtaga tha tondu ndirabatara ũngue wana tondu ndirakũiguĩra tha kore andũ matekagĩra andũ arĩa advantage tondu nĩ ũrĩ tha ti ũcio ũrĩa ũrĩmwĩra tha ciake ikoragwo ona maithori makorwo haha ũũ we thiĩ ũrĩa ũrĩmwĩra no hau ni ndaregire gũtangatangwo mimi nilikwambia hutanipanda fanda vile unataka hasa tha nĩ nyingĩ pio lakini don't take advantage tondu kore andũ makorwo yong'ani nĩ mũhoreri mũno ũrenda gũthiĩ kwa Wambui Wambui nĩ mũkuru wetathi ũrĩa gũtirĩ kĩndũ atangĩkũne no kũrutĩre nguo mwĩrĩ kore andũ icio ti tha ũcio nĩ ũrimũ okay to no nginya ũmenye tha ciaku igũkinya ha you cannot give what you don't have absolutely ndũngĩheana kĩrĩa ũtarĩ na ndũngĩkĩrio heani na ĩkorwo nĩ ũĩ ũkũhe ibuku rĩrĩ ũtigwo ũkĩnegena icio itiuma tha ciuma mwĩonanio tigana narĩo wacana nayo tondũ gũtigĩrĩrwo haha ũkĩnegena nĩ wona ũrĩa ndeka ũcio nĩ ta rũhoro ũkoragwo na ngũkũ ta rĩu ona one ng'ombe ĩkamagwo itũũra nyima na mũtingĩmenya nĩ kamagwo ĩkirĩtĩtio irũ nĩ wega wa Ngai ĩgakamwo ĩkahe andũ itũũra iria nĩkuo kwandĩkĩtwo itũũra rĩothe kuma kwa nyina Kabirũ kwa nyina Berithi kwa nyina Benina kwa nyina Rũgũrũ ciothe nginya kwa nyina Njoku ya Kĩmani no kũ iria atumia ciothe ndagweta nĩ agwitũ nĩ amami na iria rĩgĩragwo kwa mũndũ ũmwe na nĩ ng'ombe ĩno ĩmwe nĩ ĩkirĩte ki reke ngũkwĩrekie itumbĩ rĩtangĩhũna mwana ambagia mbere ningĩ ndĩigua mũndũ aragũra nganga ta ngũkũ ĩkũrekia tondũ mbere ĩkaica njoku igũrũ ĩkaugĩra hau ĩkauma njoku-inĩ ĩgathithingira-inĩ wanake kogiko ĩkaingĩra riko ona no ĩtiga ita nginya iria mũmĩrĩte nekaruga kogiko tũtũndũ wa itumbĩ rĩu tũrĩ andũ mahana ũũ state ng'ima state ta Boston ngũkũ ĩmwe nĩ kũmenyeka nĩ heanire itumbĩ rĩu yani you know you are not effective, you know you cannot make any on had impact you can make in anything you are just impactless nice and messy ngũkũ ĩyo reke ngwĩre inegene rĩu ya making attention nĩ kwĩra andũ mũharĩriei rĩu nĩ hĩndĩ ĩna kũrekia nĩ ngũrekia gũkũ rĩu ikarai mwĩharĩirie ĩgathithingira ĩkĩra ndanakĩreme kuuma menye na mũmenye hingo o yothe no ndĩyonanie no ndambũrũkie mũkono wangu juu yenyu muone na no ndĩrenda kũmwĩra itumbĩ rĩu nĩ rĩa gũthondeka gacuiti mũrĩe tondũ mũtuĩte ĩgathiĩ riko kũrora kũrĩa rĩkũhĩra nĩ wona ingĩra riko nĩ kũrora kũrĩa rĩkũhĩra nĩguo tigayang'aũra iria tigathũkie kĩndũ teng'ũra icio nĩ ndĩrarehe kĩrĩa mũkwenda rĩrĩa rĩrekia rĩu nginya ng'ambo ĩrĩa andũ nĩ mekũmenya tondu nĩgamba ũkora kiuga oya imũrĩa nĩ ndarekia nĩguo mwĩkaga mũno re mwatuire gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũkahũthĩra ti wa matumbĩ nĩndindĩkagia mũkarĩa mũhana ũguo mũhana nĩ ũndũ wakwa niĩ ndĩmũkinyĩtie hau rĩai mũno re ũrĩa mũrĩte mau mangĩ ĩgacoka yarĩkia kwĩgatha ĩgatonya mũgũnda ĩkanjia kũrĩa mbe hĩndĩ ĩyo ng'ombe yes na tũrĩ andũ meroho ũcio you do something very little gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya nĩkĩo ndakwĩra tondũ twĩ na andũ in our lives brand yourself tondũ once you are branded critics matirĩ mathũkia brand tikana ũyũ ũguo critics matirĩ mathũkia brand tageria to mũthĩ na tũtikĩrĩtwo advertide gũkĩenda kũgwetai no nĩ soda nĩ nyuagwo mũno ta thiũgerio na kũmĩhũra na WhatsApp na onako ona mĩandĩke kuu rũciũ nĩ karĩo no inyuagwo ta thimũ ta mbore tũhũthagĩra wa thimũ ona ũgerie kuga atĩ ona ũgerie kuga nĩtũraiywo bonga point anga nĩtũraiywo ki ndũngĩhota kũhũra brand ona ngwendaga kwanja gũkũhũthĩra ithuĩ rĩu haha ngwĩre hĩndĩ ya campaign cia kuma 205 cia kĩndũ gĩtagwo constitution wani kana yes and no kuma hĩndĩ ĩyo nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ nginya campaign ĩrĩa ĩrarĩ ho nĩ ũrathira gũkũnja ũkaigua ũrĩa tũhũragwo royo media yes sometimes ndũngĩhota na ũgeragia gũkahũrwo ona wathiĩ handũ ĩra inyuĩ nĩ inyuĩ mũkoragwo anga we are a brand imagine
ikorwo tutire branded tungiathirire tene na wenda kwaga guthira brand yourself oi wale hikaga murango akaigua wi guku kungi tariu thakaga muno njiguite nginya atongoria na kuguo othe makiaria nginya magicinurana wewe utakuwa unanionea view sasa yes good we brand wagia brand that's all todo brand nene ukira brand yes na udu na ndio ka avudithia todo ndugire maranjuria how do you brand yourself I'll teach you guys I'll teach you na ni ho ngwirire when you are in the process of giving yourself a brand no ginyoge na challenges na ndukamake muti unene haga ni kurekia mahonge mamwe ugitura na mothe mamunyuaga ukahoma no muti waraiharaiha maya magaitika ukareha ungituria honge ciothe ria wakonokire ndungikorwo na biti 3 ni kunyuo okay todo honge icio ni bata gia kuria na tucoke haria tuma haho 16 16 utonga wa ndurire ukawenyitira o tareirio kuo ona to kumumunya nyondo cia thamaki nawe ni ukamenya ati nie Jehova nenie mukuhonokia ona mugukuri wiore we hinya muno ate ukanyita tare nyondo rwa thamaki uronga ati utonga wa nduriri ukawenyitira tare iria na shinto cia athamaki athe no ri ohane tare nyondo kuonga uguo ni kuga atia na ndarithie Saturday no kuhutia nini hau ati Ngai nyaga kunengera nduriri Ngai nyaga kuiguira tha ugekora we bururi utare wanyu agakuhe holy corruption agakora nduri maratathi magukora bururi ucio Ngai agakuigira ciugo cia Ngai Kenyatta kanyoni gakwa na wonwo no Ngai ndangirikita Kenyatta wonwo uri wakwa according to Isaiah 41 ngakororo nawe ona hidio ona wonwo au ni ho Ngai agatuma wonge nyondo cia nduriri ti ati ukonga makimenyaga hau gakune kuonetha mundu akaigua iria no rirauma no ndiramenya nu wongaga Musa ongaria nduriri I will tell you something. Ndirakurire kirathimo kia nyondo wagia nakio tu Ngai agakunengera riu nyondo cia mabururi no ririkana twambirie nyondo iria inyumba nyondo cia mamu wanyu iria wongire nyondo cia mutumia waku uria wongithagia ciana no anyita nyondo cia muciari na hatukiuka tugutire na agenda nyondo umuthi uyu andu ikikirumi kiao kiumite hau heke Jakubu no ririkana hano twambiririe rugendo twambiririe Jakubu thini wa Kĩambĩrĩria 49 verse 25 Jakubu kirathima muriu akimwira Ngai agakurathima na irathimo ciothe cia iguru ona iria ithe mikuruini netiguo cia nyondo na cia na nĩagakurathima kirathimo kia nyondo na kianda no anyita na kimwira irathimo icio tikamuma ruototia hende ngindire ukande guthomithia horo wa kira gituma mwana wa mukabi ainamirire aigire guoko haha kondo no mamenye thiri ya kuhutio haha kira gitumaga na ithuĩ tũitĩrĩrio maguta ora gũitĩrĩrio maguta agĩgũkunũra rĩki nĩ nginya kuhutia hau tondu gwĩ kĩrathimo kia ruototia no anyita ruototia rĩu rĩ andũ arĩa maumaga nda iria ndakwĩrire atĩ maandĩko nĩ maugaga atĩ nĩ gũgoka hĩndĩ gũkerwo kaba nyondo iria itongirwo na kaba ndere taumire mwana kaba nyondo ya thatire nĩ andũ arĩa makoragwo mehereirwo tha nĩ Ngai muthenya ndĩrathire gũcerera rĩrĩ my only uncle mama akoragwo na brother umwe na no akimenya riu mami hindi ria kire na mathina atunengeraga my uncle riu ni tukiraga uguo tugathi tukamucerera na ni iguaga atwona nginya akarira no riu hindi yo twamucerera tukiaragia kwanje no menya nginya mwaragiria gatumaini ta wona mutirenda wakane muno nuona kuririkana thiko icio mama twamwe tamaka tukwendaga gukugeithia mama akanyita reke ngwire kiugo kimwe mama wothe wa mundu ni murogi ako murogi number 1 ni mama wa mundu na ni wikaga wega ti mama orohikitie tata wanyu ucio ndari horo no akiahoire ndari ruhuo no orohikitie tata ami tata wanyu rocira ni no baba wanyu kana gacira ni na nyukwa ucio ni murogi ociaranĩirwo na baba wanyu ucio ni murogi na marogaga no igua kiroti no athwe mukonyo no igua no mahoya nginya marua andu acio ni oru muno menda gukira makionagwo na muno rire kicio ndigire guka wa ino riria muri muigua ri mumurie mama wa mundu arogaga ati ni agagwira okagari
nä Thursday eke Thursday muthenya mena gatungo acio morie ndeto icio nä magåkå no o ũguo githĩ to ũguo kĩrĩ mũrathimani kai twĩtũkoraga gwa ithito gwake arogaga na kanua arumaga na kanua agĩkaga na kanua no akĩrathimo kĩu gĩa ruo totia ngĩigĩrĩrwo guo nĩ mamaguo akũhe irua akũrathime nginya taru nginya ndona matarĩ ona gĩkũyũ-inĩ tene mũndũ ũtarĩ ithe arathimagĩrwo kĩhiko nĩ mamawe nĩ wanyita yagĩkĩingĩra thingira kĩu nĩ kĩrĩra kĩngĩ kĩu nĩ gĩkũyũ ndikwenda gũcoka mwena ũcio mũthuri ũcio wa maguka mau nĩ mareheana ndeto icio mama wa mũndũ ndagũthi kuonwo nĩgetha ndagakũgeke nĩgetha ndagakũroge na kũng'otha ndagakũng'othere wone ruo ndagakũng'othere ũtukanĩrwo nĩ njĩra enda gũikara kĩonaguo kũng'otha nĩ kũng'otha ndakang'othe nao reke tũcoke haha tũtikorĩrwo atĩ kĩrathimo kĩa nyondo Ngai agakũhe kĩrathimo kĩa nyondo na kĩanda ndere waumire rathimo nyondo iria wongĩrĩirwo rathimo nĩ ũkarathimithagia nyondo cia nyũkwa nĩ ũkarathimithagia nda ya nyũkwa kũrĩ tũnua twa hĩtũki tondũ nĩguo twathomire nĩ wega njikare ngĩcokagĩra Luke chapter 11 verse number 27 maandĩko makuuga atĩrĩ na hĩndĩ ĩyo akĩaragia-rĩ mũtumia ũmwe akĩanĩrĩra ndo-inĩ akiuga we mwathani kũrathimwo-rĩ nĩ nyondo iria wongire na nda ĩrĩa woimire imagine arathimithia Maria na Maria ndarĩ ho ithuĩ tũtũraha tũrĩithagia Maria tukimuraga tuhoe no ye mutumia omwe tu arathimithirie ndeo we no wende muno oro nawe uguo twiraga Maria mamu anywerwo no weyurie mami no erwo tu ati we muciari wa ndaku ni murathime we mamu anyu no erwo guo te we kire waciarire ni kirathime na ngi mamu anywerwo we kabonge akomire baba anywerwo akero kabonge ari bure waga kuinuka kabonge arira mutaro kandu akunyociara njangirie kama mũthenya ũcio ngĩereire ikorobia ũhũre werũ kabonge arĩ thĩinĩ kabonge anyitirwo no Maria ona mũraika ũrĩa ũgũciara kũrathimwo nĩwe ona ũrĩa ũgaciara we wĩ mũrathime kũrĩ aka othe nao gĩkĩ nĩkĩo kĩrathimo kĩrĩa aragia ũhoro wakĩo tũroka tũrakinyĩrĩra nginya nyondo ici atĩ nĩ ũkarathimĩrwo we ũguo ũrathimithĩtie cia nyũkwa ũguo ũrathimithĩtie ũguo ũrathimĩirwo ciana iria ironga nyondo cia mũtumia waku ciumĩte thĩinĩ waku ũguo we ũmenyereire arĩa wanatũngana nao mena nyamũ icio tondũ nginya tarĩu reke ngwĩre kaũndũ kamwe nĩwona atumia andũ moya magĩteateaga ũgatiga mũirĩtu na mwana na hau ongithagia agĩgũkacaga mamurumaga na nyondo icio rĩu-rĩ thikĩrĩria haha Ngai agakwĩhokera mothamaki wongage nyondo cia thamaki mũthuri wa mũrata wakwa mũno twitanaga kanda ya gĩcagi kanda ya macambani ĩkoragwo kũrĩa UK to Karani GK anjĩrire arĩ handũ kuongarwo nyondo rwa thamaki akenete mũno nĩ tabarĩra ĩno ati ngoretwo rĩu ngĩongarwo nyondo rwa thamaki na nĩ njĩra ndĩramũronga biũ mũrũ wa baba ati tegĩtĩkĩrĩka nĩ athũngũ mũndũ umĩte gũkũ gĩcagi tarĩ mũthomu rĩu nĩ professor UK mũndũ ũrĩte thĩna hakuhĩ gĩthemba gĩakwa na anyendeire hau tu anyendeire hau tu anjĩra rĩu nĩ kuonga ndĩramwĩra mũndũ Ngai akũhotithia kũrũnyita oka ũgĩe ngaĩ oka ũgĩe ngaĩ gũkũ na ngatũ nĩ kũgucia no wahĩtania na igũrũ ũguo oka wĩ mũndũ mũnyariri we wĩ mũndũ ũiyũirwo nĩ ũiru mũhunjia ũmwe njĩtire hunjie kanitha gwake ngĩingĩra Ngai akĩnjikũrũkĩrie gwĩtĩkĩrĩka to maũndũ mangĩ nĩ biba ĩrĩa twarire ũhoro wayo ngĩhũra injiri ngĩhũra injiri ndiamenyire maũndũ macio Ngai nĩwe ũnjĩkĩraga na nĩkĩo itarĩ sorry harĩ mũndũ ona ũ ngĩtindĩka na niĩ ndĩrakĩaria gĩkũyũ akorwo mwĩna thĩna mwethe mũkarimani niĩ ndikona thĩna na ithũngũ na andũ ona popu ararĩ gũkũ na nĩ baba mũtheru nĩ njugagwo kaingĩ aririe gĩitariano nĩ mũitariano ngithi ndoĩ nĩ tũĩ gĩthũngũ ona macia gĩkana kĩitariano ĩga translate proud of his ethnicity Morisaru gũka hunjagia na kĩ gĩthũngũ gĩkwao Benhini aratũirio Benhini ũkwaririe kĩ Bonikio kaha Uhuru Park aririe kĩ niĩ ndinde ngĩhũrithania na ruga ciene na mũndũ aroka kanya mathaka wega gũka haha mũthenya ũngĩ ũrĩa mũirũ wĩ materu mũtungatĩri ũrĩa mũirũ wĩ materu TD na kwanja noka araria kĩu kĩa ma black no nina nĩkĩo ndaugire na niĩ ngwaria gĩko we ũtaraigua rĩ Ngai nĩ arĩa ahũra mũnabii wa kabira yanyu ye God that's a people of God and the things of our here the power that come to here
Kaya hiyo ndio baba. Kaya kama braki ndungigwa kindu. Ndathire kwa njwa hinde mwe ni ndumwe yes. Niki njirwo uru. Tomara na demo iro na nimechanaga vituko. Nikada itorore siko ndara sini amerire la gwejo. Toja ya mai ka we me. Ni ndigwa me. Yeah. Bada. Ginyita kana kidero. Now Ginyago kuivete torenda kuga hando werega gotera ha hihu. Na dosho they are proud of that. Leo nina niere gigeti kihura iji. Yatinda nina kuga. Na gikoyo tu. Andu aria mari kuna to manjo ngiaria gikoyo ri. Makenyito horo cio wega muno. Muthuri ucio ndonete acirika ake marugamite hindi ingi. Ririo nire marugama makiuga Ngai hallelujah injiri gigicika makigatha Ngai agitonywo ni ngoma. Agikirwo rimwe ndikanonire ta nguthira andu acio ndieciririe atia agitonyo ni oirwo agiukira kahora githia kira DJ voga microphone kuma maiki ke Jeff ni rahora kwa yalia kurora DJ flow ndo ni agithira agioka agioka ni tete maiki okire tari kujenjeria ndo nyite ugo ayiko tari kujenjeria akijira wacha tuangalie shinda ni nini ogo shinda ni nini akioya fika DJ ugo agiakirio tonyo kohoretie akirando kama tumesimama hivyo tunaendelea agitake over riu urore thoni ciakwa we how ngithigo ikarathe na ni athie na mbere kama mlivyo simama hivyo wacha tuendelee ndajaririe ngithigo ikarathe githomo gigithira gukihoyo ari andu mahitua kuhinga na mahoya kira mutumia yake andu ari wabici kitoro wabici oka kijira mtumishi umetubariki sana huku watu hawajawahi kuwa wamesimama hivi mpaka nikaona nikate hiyo roho niliona hao watu wataenda anga ya pili nikilipote dako hivi de akiri uiwa muingira uiwa uroneka nginya wakuga nginya tene nire ndocio nemeguthie can you imagine and from there our relationship died just because of the favor I had kanithaini Natiashirika wagirite ona ndiraki matwara kugoreka gwitu nginya wageci gwitikirika ni kiama wageci ucio mutumia akwa tondu gutiri mundu ni uhonokaga tugathi nake gwitu andu aya Ngai gutiri mundu ngithi ndakoro na wageci gwitikirwo gwitu ate ni mundu ndirongerera thiini wa kagunda kau ni mundu ngidarehe na ni oyo okaguciara yari bara nene muno kumaiguithia he mundu ngiuguka na no witu riu coke wona wetande andu ngwenda gaku jirasi oiru mudojo ni tekereka ni andu akwa nduraga matire maugiriria matire mani appreciate why him why nagiki nikyo kiriaga andu nagiki nikyo kininaga andu ni nginya my juniors magihunjia kungira nikyo gikeno giakwa ndagia na mugai to nditura kigongona ine gukura ndirakura waigwa bathi ndo kamenya na mwaka ungi wongerereka my joy ni konga inora hore mundu ari anderete ahore injiri nyone na de jamiari itandatu ni kwega nine ngeje ko go slow jomokata rege ngeje no dia we no chomokago uguo yes nine ke ujuwe ni de jororo ko kirithia joke hagwera banga ke undu gya kujugira horo ni njera na maundu maya ugurire ngui kabuti na toshi na ifuri na mukwanju nyita hawa jiko nika kunewe nika tuma wokage nyondo cia thamaki no angikoi mundu mururi aikoro imo no huri adocio ni ndiramona oragani ara moragaga iheo moragaga maritwa maikaire ndundu mikawa-ini makiuraga ritwa ria mundu mukiassassinate character ya mundu mukiassassinate wira wa mundu mukiuraga relationship mukiuraga mohiki mene ati mama magwika mite igiri imwe ikaire haria ikibanga hiki na kuri ngigithurai ikiuraga hiki ucio ya kuraga na ya kufanya kuri andu me kanitha tha icio tuko makihoera wajiko Ngai ya muturi na muturie kuri angi me handu kayore makiuraga wajiko mara mahoya-ini kai mundu ucio tangihurunjuka njake gukamuigua kuri andu maroria mugachoma mana nao ha makoro mena upper hand iguru riaku akone wena microphone bio tari nigetha guconorere mbere ya andu nigetha kumanie ara moire bururi makigirira cia ndama matuhoyagira nikyo matari manyumba no anyita
Dakwera, let me tell you something. Nikuriado. Mwe ha. Mukifanga graduation kuri me ha. Magetha ni amakeja irima. Na mundu ni umwe. Adoci ori. Ugenda kama menya ta hikure fikuri Hosea. Di Biblia wa jewira ugati ai. Oigwe kiria makona. Hosea kenda 14. Hosea kenda 14. Hosea. Di era Biblia era new version. Eno ni goraga ina maundu aragia mundu akarigwo kana eka kunyitana no ni ho. Dokora shire nigetha she taste the best. Verse 9, chapter 9. Verse number 14. Verse number 14 eruga atiriri kurigana neno. Mahe we asa tabiria 14 nigetha igwe ni oragani aya. Okay, no tabiria 13 ni 13 ndirakwira. Uhoro wa Efiraimu utarie ta uria nyonete turo akahandwo handu hathakaru no riri muragani niwe Efiraimu akarutira ciana ciake. Good. Mahe ona tika kuga wega mahe we Jehova kaine kionge mahe ni ndinegwa wekira umfu ona ndona mathikire maraigwa heke nduraga mahe uga wega muno ni kumwira Jehova mahe we Jehova kaine kionge mahe ya ni riu thoma chiko thoma riu thoma na wekire ori topio nigetha uigwe tiriri Ngai witu agutunya kirathimo kia ndano wa thira agutunya kia nyondo no wa thira. Okay, mahe we Jehova kaine ki unge mahe kimahere ni hega ni sokera ringi kimaheriri. That's very mahe we Jehova ri kaine ki unge mahe kimaheriri derie hunaga ona nyondo itariria naguo we reke mathi Uganda reke mathi China ni maikire ndege ni mathi nginya ona India ni mathi tu ni mathi nginya Canada ni maiyore Germany ni maiyore Tokyo ni maiyore New York no mahe ni maiyore nginya guku gwitwa Istanbul no Jehova okuria mariri mahe ndo mahe Jehova kimaheriri derie hunaga ona nyondo itariria. What does that mean? That's a curse. Kagorie kindu kimwe dayo nyondo yothe nigetha imeiria activate gone kira kiumanda ya riu ndako gukora gutiri nondo isitingimairia kogwo ni waninirwo kira kingi activate iria hatiri. Number 2 nyondo itariria ndiokago na italia njirire nyondo ya mundu wothe ngiongo thiku 7 kenda 10 yongo romaniriirio ona tari na ihu na tari murito ni kumairia ekiromaniriirio ri no mukuongi uyu wina patience iyo ri athiko 7 kenda 10 italia atiyuga kanyamo itari kindu kuma ona ngio muthenya nginya hormone cia ku sense he na muongi ciruteri muongi ucio ri no nga muongi for hire Ocho. Haya dumoy. Ocho neka haya. Ocho mwagi for hire. Kana on hire. Mwagi on hire. On hire. Uthi ukondo kiraga andu andiketo ongi for hire. Negetha eherio kibangi kwandikitwo for hire ndikiro on mwagi on hire. Gutiri. That means atiriri. Nyondo ici waheo citari iria ri. Ono ngicigucia itikindu ikoima. That means you labor for nothing. Tondu wina kirumi kianda na wina kirumi kia nyondo tanyita gucokerera wa njiko gucokera mbogoti gukira kirumi ndana nyondo iranyitanira ha tuthomete baita maigana riu ndana nyondo kurathimwo ni nyondo iria ongire ona ndera waumire na kemuthira gukena kwi hindi mukoiga atiriri gukenari ni nyondo iria itongirwo na ndere taumire kindu ya thatire tarora niki uturo wa mundu urathakira ndana nyondo niki na kirathimo giki kia nyondo ni kira ndumeninire ni kwagatha riro kunyita mundu gaita thakame warumanda yaku gwire oragani nikyo Ibrahim akiro aheo ndairia ihunaga niwe nikiro aheo ndairia ihunaga tondu we muiti thakame we mutunyani he indo igiri irumaganda maithori na thakame tondu ciere ciumaganda ciumaga mwiri maithori maumaga mwiri magatata thi
thakame yumaga mwire gatatathi ikarumithia nda ire tumaga nyondo iria ukahaha ndari ndiragucokeria thutha hanini mwana umaga nda ya nyina ekiritwo ni muthuriwe kana ni mundurume okay na nikio Ayubu akirira augire atiriri maruri mwetikirire niki by the way ndo thomangire hau Job chapter 3 verse 12 nigetha tuciarithanie tuhikithanie maandiko mau ndekie kiundu giki we marry them Job we marry them kiu nigetha ngukika muno we marry them tuhikithanie we marry them tuwaoe the Job chapter 3 verse number 12 chapter 3 verse number 12 tire mundu rathimikite ni hoyo muthi tafatha na bishop na mundu gito Reverend Sharago engineer nyoro ngai akurathime kabuda asante sana thank you very many ni ondoke nie ndamukeirwo maruini kana ngiamukirwo nyondo-ini ate niguo ngiongage tiga niguo riu nigukoma ingikomete ngakira riu ingire toro nikuhuruka ingihurukite tathoma verse number 22 oyayoi ariani nema Asha thoma verse number 11 on the same okay niki kiagiririe ngue odaciarwo niki kiagiririe ngue odaciarwo niki kiagiririe nduekane aja gutuekane niki kiagiririe nduekane odoimanda marure mamire arigiro kuhinya maru manjitikirire niki ahingurire maru niki ni ndamukirire maruini haha ni ngai akuimite nda ere ciaraga akuhere hunaga acoka ima nyondo ikaria ugacira ni gakuhura marumirwo nda mbembe ni rinda ere ciaraga waru ni rinda ere ciaraga niguo dramuthi ni irinda makondo ni marinda maembe ni marinda ngai akurumira nda indo ciothe ndakorira rumeire Kaini amuri ndaruma tiri reke njuke haria ngukwiraga indo ici nyitanagira ha nigetha mundu akarira u ndagucokerera ringi riria wauma nda ya nyukwa wauma uguo mundu akorohetwo ni njogu na njogu yo niyo hitagwo thigira thiini wa nyamu na wanjeria thikagwo tiri-ini na gutire twaragwo kundu kungi ithikagwo tiri-ini unachimba shimo inawekwa hapo oneria sinagwo incinerator-ini yothe iyo mabaki majivu muhu cokaga muhu rukungu-ini mundu wothe wi muoyo turaria nake haha akoragwo munyitithanie na waya itagwo athi ni njogu na thigira kigwa mundu akiuga gikuyu aya rikirwa thuri riu aria moikirira akiuga kwao ni kuugaga thigira wakwa wekahuhia taru hanyu hetagwo atia kahuti riu nie gwito ngimete Muraga na thigira wakwa we kahuti uguo ni kuga njiarirwo kahuti miri yakwa ikahuti ni kuthigira wakwa thikitwo generally thigira wakwa we kahuti kangima Murang'a Kenya Africa thi uguo wiko ona kono athamire guku ibururi ungi we thi ni handa tugaita tumatura riu ri thigira uyu withi warageria tiri riria nda yaku yarumwo athi iria hutitie thi yaku ni thigira igakazi kire gothe kihandagwo uria ngayerire Kaini riu ni ndaruma thi ni undu waku tondu ndari muka akurumiro nyondo cia nyina ciari ndume ni thina igaciara muragani riu we muragani uyu ndaruma thi ni undu waku kwajira muragega muno nigetha iciaraga thorns and thistles ndakuri horo cio hindi shonge na migua thorns and thistles aya gugu tori mukurima yara matarimaga migunda biashara ciao cikaiyura thorns and thistles ici ni cio irumirie tukoretwo tukiaria horo wacio ukerutaniria piu ukona munyakane guoyo na runyondo ni ruo ruria rwa thamaki no gituo kuongerwa gakunju rugacokio brain na furane kahingo kamera thorns and thistles gaya kuimana mabiu no heka higa kwa gai angikurathimira kindu ni akurathimira no utigire ni kwenda kahiga kwa gekiri oguo akienda gutigithia nyondo ni nyina ri ni kari so much attached na nyina no muthi ni ndi ndona oguo nyina thia kawa kibiribiri akahaka nyondo akahakira ri nigetha gatikongeri woka akonga
gaigua nä ndå gakaruta iria rä rä gekågucätie gakahaka å guo ĩgathera gĩkonga biũ nyina ngarigwo mwana wa aronga atĩa kumbe nĩ iria arekaga rĩkorwo haha ringĩ rĩu nĩgetha enjoy nyina rĩ ongaga nyina atiga kũhaka ongaigua ndĩ gakamũra weka pilipili ndangĩongerera rĩ kachumbari wapi pilipili na kauga weka kachumbari kachumbari kwa umbali weka ndiendetari weka pilipili ndiendire nyuaga ũguo akahakĩrwo akonga tu no nĩ ũrona nĩ strain no nĩ ena neema nenda kuonia nyina you are not doing anything igũrũ rĩgiĩ nyondo ĩno ndũrĩ ũndũ ũrĩka atigire nĩ kwenda rĩu rĩ aigua nĩ ahona kĩrĩa Ngai egũkũrathimĩra ona kĩhakwa biribiri ona critics na haters ũrĩkĩendaga kwa umbali reke mekĩre biribiri ũrainyonya kwa mbali ũrahũrana nayo tu ona mahinga ihingo ona maiga ithũri ciao mbere ya mũhonokia ũrĩa marigagĩrĩria kandere yarĩ nguhĩ yetagwo atĩa Zakayo yakĩhingirwo nĩ ithũri ta ici ũguo ithũri ũguo ta rĩu tũnyitanĩte ũguo tũhinge haha ona mũndũ ndangĩgera ho hatirĩ handũ nginya mboyu ĩkĩhaica mũtĩ igũrũ kwĩna andũ mena ĩni nyondo ĩkĩhakirwo biribiri mwathani akĩmwĩra mwathani akĩrora mwanake akĩona ũrang'ang'ana na rũnyondo ona na biribiri akĩmwĩra rĩu tiga ũtinde ũgĩthĩnĩka ranji ndĩrarĩa gwaku ũtahaicĩte handũ igũrũ tũkũra metha ĩmwe wehanani haha tũrĩ hamwe koguo na ndũgũthĩnĩka rĩngĩ I'm coming with you the naysayers makĩrakara mũno andũ aya maigĩte ithũri makĩigua ũru mũno na megũtũra ũguo na maiyũire thĩno maiyũire kira handũ menginya kũndũ gwĩtagwo Hithuru nginya Hithuru nginya Jomo Kenyatta nginya Tanzania nginya Uganda nginya Amsterdam nginya China nginya nginya Atlanta Georgia nginya Dallas nginya Nairobi nginya Naikuru maiyũire ũguo maigĩte ithũri nĩgetha ndũkone no akorwo Ngai nĩ akũrathimĩire nyondo cia thamaki ona hekwo biribiri na korwo we nĩ mũhĩngĩcanĩte na igũrũ ũkagĩa kĩrumi kĩa nyondo ndakwĩra o kũrĩa ũgathiĩ thorns and thistles na ũkwaga ũkũrũra we ũteng'ere tu ũthiũrũrũke no ndũrĩ na kĩndũ tondũ augĩte ndakũheire nda ĩhunaga ng'ombe ciaku mbũri ciaku mbembe ciaku biacara ciaku gĩthomo gĩaku nĩ kĩhunu hunithĩtie nda okoro gathi nikio kiragũkinyira kirumi giki to gĩtĩri-inĩ no geraga tĩri-inĩ ũhũragĩra biacara tĩri-inĩ ũrĩmaga tĩri-inĩ ũthomithagĩria tĩri-inĩ ona akora ngari ũtwarithagĩria tĩri-inĩ ona ũragũra ndege yũmbaga tĩri-inĩ koguo cash is following you na ndarĩ nĩwe activate-aga nyondo nĩwe activate-aga nyondo ona mũndũ mũhũtu nda nyondo itirĩ iria tingĩruta na nyondo ya gũciara ĩtarĩ kĩndũ nyondo itirĩ iria na nyita so nĩngagĩkũhe ũhoti wa kwĩnyitĩra tondũ andũ rĩrĩ tarĩ iria na icio awathamaki wongerwo nyondo rwao nĩgetha ũkamenya nĩ Ngai na haha rero atĩrĩrĩ Ibrahim ũcio mũragani rĩ kĩmũhe rĩu Jehova mũhe rĩu nĩgetha we waheo ndere hunaga na nyondo itarĩ iria rĩ ũrutufanya kazi ya bure ukifanya kazi ya bure ururage tu urenda kuririkanirirwo thorns and thistles acoka kiro you'll be just a fugitive and vagabond ugutuika muri ukurura wira waku ni guthie tu gutuikania with opportunities fugitive and vagabond nduri hindi ukona kiri uria uracaria ndukamenya munyaka niki you'll never know peace you'll never aitia thakame aria matoma mundu ite maithuri go makanyuruka ni ng'ani wa njikoguo maithuri macio ri ngoro ya watihia woraga ruo rũu ũiguithagia andũ rĩrĩa ũkwekera mũrekera tũthi wandĩke maũndũ rĩrĩa ũkũingĩra online wandĩke yũndũ rĩrĩa ũgwĩka rĩrĩa ũkwenda kũ-destroy a heart rĩrĩa ũkwenda gũthũkia fame and glory ya mũndũ rĩrĩa ũkwenda gũthũkia rĩrĩa wĩkwarogio ũikaire mwena nĩgetha indo ithondekwo rĩ ũkue ndũgiti icio woherwo the paraphernalia ĩyo ũkue nĩgetha ũkanine mũndũ kana wĩra mũndũ kana kwa mũndũ rĩrĩa ũrascheme kũbanga kwanja ta ithuĩ ethaga ngwĩre kaũndũ kangĩ itarĩ ndakwĩra gethaga thakame ya mũthaga ndĩitagwo thĩ tũhũ
Uriuria we. Togo tongana Ndio ujiraga. Ngani kwiraga. Okay. Haya gutongana utuko na thakame yethaga ndeitagwo thi. Ngita thakame ya mwithaga ndugathie kundu. Wendi popote nduri hane ni ugathie. Ruo rutakugwiriire. Ni maraigwe. Wajiri no njikire mwithaga. Ndakoria ndo na matire utinda makiria tu story tuige na menya njiko ugaga. Maririgana ithuothe turiethaga. Mwithaga pio. We mwithaga? Kabe ithuothe mwithaga. Ukari mwithaga. Nani kile tukiambere? We mwithaga? Ndio afi. Ruga ari turiethaga. Mtu atuguze hivi. Don't joke. Kwa bare maina. Gatonga garotuko. Niko turitaira hawo tuko. Kareke. Bas, wire Jeff. Wire Jeff. Andwa ya gotoka baini bedro na yo nondo. Wire Jeff. Ate ethaga eri otuko. Wire Jeff ko inange. Atuite chu. Ethaga eri. Ethaga eri. It will be fire. Oh man. Oh my. Igakorwo ye mwaki. Atuite bench. Ni ojira atu maundu twega twethaga. Thakame cia utitagwo thi. Utihie mwithaga. Nukuona ruo. Beuri, maundu maria makire maundu ire. Lake Ngai uroraga mihiriga yothe ri. Neko karata ri andu ire banyandikire. Makonye. Wamona mageithie. Inywe na bishofu, inywe reu. Mwaragira maundu maya, nekoro maundu we. Inewe mageithie. Ngwenda kwira atiriri. Ngai ni akaheana nda. Ihunaga. Ndu andu aria moko mao meri thahu. Na Ngai aheaga andu thahu na thahu. Na tondu ni kuri kindu ari kihoro akirimi kia nyondo tuingire kingi. Eni muthahe nake kamuhe thahu. Aya ngomakie Ngai angikimurumira irio cianyu. Na ndakwirire ni wona ngikira uguo na ngenda kwaherera andu. Ti andu thuire. Aca no nyende tutindage nawe. No nyende tutindage na arata tukuonete na mugongo. No tugukimerana. Ugithaha. Ugikimathahia. Ugukifoso riaria. Ndeto temwe warie. Muri kigerangania metha iguru. Mumutamburukie. Si gukireho. Gukire ndu mahonagira makiaria ndeto cia ngania. Ugukiprovoke ko discuss somebody. Yes. No kimenya andu ni maundu wehe maepuke. Ondoka. Koni ukujitaka to discuss muini muna kana muhujia muna kana kanitha muna kana mutongoria muna kana mumemerekia muna. Don't count me in. I'm busy thinking something else that can give my children, can bring food on the table for my children. I call kina tora legeti gegerera irio metha iguru. Wake ndutireta wiki eno gatumirwo. Kaundu siko ni ukionete bishofu. Bishofu oreko. Marara gioro anju. Ate muruna guo. Ate muruna. Kamuria muruna no. Ate ore mukoragwo nake oreko. Ona ruwe. Githe hakire oreko. Do they expect amakoro monete muruna aku bere yaku? Anyway, shikoreke nguri undu mwe. Ona ngarigwo, do they expect that I don't know? You don't know. So what are you trying to ask me? You know. Na hizi ni siasa, lazima tutagonga siasa pale mtu anaweza. Na tuna choices to make. Absolutely. Etiguo. Na mukire mtu akona right. Kenya is a democratic country and you have the freedom of speech. Ona nine ndi murugamo wakwa. Wa yote ti. Muno rita riri. Ati ni tokete mahinda ngwiraga maundu mamwe mari andu matumaga tucokerie muthuri uria tuhete wira guku SK ngatho. Ni freedom. Iria turuireire. Iria turuireire we mwenyewe. Muno. Tondu tani gutiraragio. Ndio kana thiko ici no na social media ici kinya munene ugire ndakwenda ma Facebook kana mato na mauga goro nare maundu mari ari mungikora kuo ni uroraga ukarigwo katuikaraga ku nikio ngwirire ningenaga muno ati tareu na kuria matura-ini maundu no mage gukinyira ndore mikara nako. That is true. Wajuka handu iterenda hore hanini. Ezekiel chapter 4. Ezekiel de kirathimo-ini kia nyondo, kirathimo kia nyondo Ngai niaga kuhe nyondo itairia na nda iria ihunaga nda gitumi ti nda iria ihunaga iria ogore kuga mburi cia kwihune migunda ya kwihune migunda ni rinda atiriri gutingiciara kindu gitarenda na migunda tukaga maciaro ma akereke kira gituma migunda tu rohoro wa thons and this shonge tondu mugunda ni uri kindu gitagwo maciaro maki ma mugunda ugo mugunda ni uciaraga to ni uri nda ya guciara ungigithio kora ni shongeri
nda yaku nä rahuni mũgũnda ũcio nĩ ũrahunire ona ũikarĩte no wekĩra bataraitha gĩkũ kiuge gĩhunagio ikairio ĩhunaga ikairio mũikairie nja na matawa na ĩkahuna ona wĩ mũthomu ũgatuĩka useless ũgathomithia mũirĩtu acoka agatuĩka useless anyue bangi na thigara akororete ũguo baba kugaga atĩa nĩ kũhuna nĩ nda yaku yahuna ndũrĩ na kĩrathimo kĩa nda no ngĩkona waciara ciana na ndirĩ gũgũita ciarĩte nĩ ndĩ ciana thaithagĩra Ngai tu he kĩrathimo kĩa nda ciana iria njiarĩte Ngai witũ citikana-tuĩke cia kũhuna nda ĩyo ndĩkanatuĩke nĩ yahunire cikanyuma na thome ũrĩa nyumaga maitũ na thome ũguo ngirĩte ũguo ngona ngari yaingĩra ngakora nĩ mwana wa niũ akĩpakia ngano ndĩre maithori maingĩ mũno agĩkorwo ndĩrakuirwo tu na yakwa ngari yakwa nĩ mwanaka wakwa ndĩraigua ũndũ ũcio wĩ mũnene mũno tondũ ndikĩrĩ ndona ũguo rĩngĩ ĩrĩa agakĩingĩra na yake tiguo ũguo nĩ kuonania nda ĩrĩa rĩ ti mume na gũkoma one na rĩngĩ rĩu ngamwĩra maũndũ maingĩ ngamwĩra ona kwĩ mũthenya ndĩramũticĩte ndege ĩgerete igũrũ hau haitũ ndĩrenda kũmũtica akene ndege ĩkagera hau igũrũ ĩgerete hau helicopter ngĩmwĩra na Wangeci nĩ egũthiĩ ũcio mũtumia nĩ egũthiĩ rĩu akĩnjũria nĩkĩ ndingĩhota katika ndauga ndege wethambio ĩikare hau acoka rekerie hĩcake cioe kanjũa ndege yarĩkũ ĩno yahĩtũkĩra haha tondũ nĩ yaku ĩni na njugire thambio ĩikare hau moya kayarvania thoki kamwana mangĩgũthea Moses Kuria rĩ no ngĩcoka kũrĩha akandora ũguo akanjĩra atĩrĩrĩ tiga ngũĩ ndauga no wagũrũkĩra kamwana mamitũ kũgũrũka nĩ kũgwatĩria nĩ faith nĩ kwĩgwatĩra na wĩtĩkio kanjĩra korwo tigĩka guo I love that korwo gĩtuĩka guo ũrogĩa mũriũ you see kĩu nĩ kĩrathimo kĩa nda Mukere ciana cia andũ ciĩkaga ũguo yes mũndũ wothe ũrathimĩtwo ngemicu kauma mũciĩ karathimo nĩ ithe karathimo nĩ nyina ena kĩrathimo kĩa nda na kĩrathimo gĩkĩ ũririkanĩte kũbũkĩria ũhoro wakĩo augire nĩ Ngai ũactivateaga na nĩ Ngai ũrumaga ta thoma hau ũigue thahu Ezekiel 4:12 Ezekiel 4:12 nĩho ndĩ nacio irio icio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi no korwo cirugĩte ndumbuya cia cairi nĩ ndũ nĩ keki baked cake keki ti gĩkũyũ keki nĩ ndumbuya keki nĩ gĩthũngũ ndumbuya ya cairi nĩ mũtu ũrĩa ũkimbagwo ũgathondeka keki baked cake na Biblia na gĩthũngũ yarĩtaga baked cake is a baked cake cairi nĩ ngano nĩ ũrĩrĩtwa ũcio wa kũingĩ harĩ ũndũ kĩmere kĩu na harĩ ũndũ wĩtagwo na Biblia no kĩmere kĩu tondũ ndawa ĩngĩkĩrogo ya kũimbia nacio irio icio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi no korwo cirugĩte na mwaki wakĩtio na ma thoma wega no korwo nĩ ũgacirĩaga na nĩguo ndũgakorwo mũthikĩria ũtaiguĩte haha ucirare kabisa kama hujasikiliza hii usirare kama hujasikiliza hii please I beg you haya node haya ngũcokera kuma harĩ igũrũ nĩgetha flow nacio irio icio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi na ũkorwo ũcirugĩte na mwaki wakĩtio na mai momũ ma andũ no cirĩe ũkĩonagwo nĩ andũ nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli ikarĩaga irio ciacio ina thahu atĩ ũguo nĩguo aca nĩguo ndacokere rĩngĩ haya haya nacio irio icio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi nĩ ũkarĩaga irio ciaku irugĩtwo ta ndumbuya cia cairi no korwo cirugĩte na mwaki wakĩtio na mai teka ũguo tondũ ndakwĩra ndumbuya nĩ ndũrĩ tekĩra rugere mekũ understand ta keki nĩ ũkaruga icio nĩ ũkarĩaga irio ciaku irugĩtwo ta keki haya
na cirio icio ciaku nĩ ũgacirĩaga irugetwo ta makeki ma mũtu wa ngano keki thaka we keki ũrĩa tũciũĩ no korwo ũcirugĩte na mwaki wakĩtio ti mwaki wa gasi ti wa gasi ti thitobu ti makara ti ngũ ona ti kĩrĩa ti biogas na ti thitima nĩkĩ haha tũraria ũhoro wa mai momũ ma andũ andũ magathiĩ handũ makamĩa makomithio makoma magatuĩka ngũ ũkaruga namo keki ũrĩe ini Biblia tunasoma na nikio nitamakaga ni ndũgamagio nĩ kiugo gĩkĩ tu kĩnjĩkĩraga ũrũme na ainiti wasiwasi and I live a very cool life because I'm hopeful and useful. My mom wajikona kio ki hopeful and useful na get hoya nama kirathimo kianda na kia nyondo wakiria hau utonye haria akuhe nyondo itare iria nada dhatu irio ciaku irio ririaga utakausha mavi ya binadamu umen uruge namo gutire irio irugagwo na itishe ndogo na kira gikurugaga tarekia wigwe ogwo neguo okay ate na mai momo mando no cirie ukionagwo ni andu koguo andu ni marona ruga andu ni mararia na utire mundu taramenya ni marona kagas kare wondagira ana hari ogiraga andu marahitũkana gĩkonia kĩnuthu andu ni marakuona kana kĩbaketi harĩa ũmithagĩria ndũĩ na nĩ hinya andũ magĩteithie handũ ũkuona ũguo nĩ wĩogĩraga cioro-inĩ ti atĩ nĩ andũ meteithagia nĩ kĩoro-inĩ ũgathiĩ ũgataha wĩ mũndũ mũhũthĩre wĩ mũndũ mũrekererie kana ona maga gũtaha rĩ ũkoragwo tondũ we nĩ warekereirio rĩ wĩraga andũ ũkai watua gwĩteithĩria na nĩgetha we ũkarogotaga ezin we nĩ ũteithagia andũ kwĩriria kana ũgĩe ndũgũ na thigari cia njera getha ũkagĩraga mabaketi irio cia ngũrwe nĩ ũkomithio ũkeraga andũ tondũ aya mathiaga irabu me ngui mauga hĩndĩ mwe njohere ahindi wa nginya methera no mara methera njohera ukarigo ke ngui ni atuikire ihera ona tikaba gukage na ngui kirabu moka nayo yari karia mukainuka tamaka rito imagine ngo ndoma andu irio cia ngurwe ngona na bucket ngari-ini inukaga na kana mundu wa irio cia ngui mundu kuagira ngui riu we aciora niega ni ngui na ngurwe riu we ni cia guthikuruga mai mau mandu momithitio ni mokarugaga namo irio ciaku ihana dubia ya shairi keki ukaruga keki ngai akirikitie nawe na ndo makerora ukiria keki no kiruga ndo makarora na makende wega no kare ndo rahũthĩra mufe wa andũ menyo wonde andũ nĩ ũmithagia karuga no karugira ciana uguo na thukuru ciana cia kuri ciyo murugaga naki nĩ mwĩkaine andũ magĩkora maũndũ maya matiakĩrekerea mũno ũguo nĩ kwamenyekaga harĩa gathara-inĩ nĩho ũthiaga ũguo rĩu ta imagine kũĩkaine atĩ ĩkĩra gĩtai wendo tiga gũthi kĩoro na wanjuku nĩ ũkagĩra wendo maharĩa na mũndũ akorwo na ageni akahinga kĩoro nĩguo wĩtwo we ũkagĩra rũciũ nyuma na ageni getha ũnganie ngai no gũikũrũkie to that level tiga corona that level na nĩ ngai ũreka eni agũtunyĩte nda na kĩrĩa watigĩrio na ndũrĩ mũnyaka gũkĩra tene na gũkoma ũtukũ no nyondo cia thamaki wĩ mũtunye iria wĩ mũhererie ndũrĩ mũnyaka kĩrathimo kĩa nyondo ona kĩanda ũrĩrĩaga ndumbũya tondu thigira waku kuri uthikitwo waragia against you wahanda kindu wiraga tiri ona handa ku kuma uthi Canada kuma Kenya Canada niko kunene muno niko nene kwa America no ndenda ukwira u ati kilomita icio ciothe thigira waku waragia wika ngima ukauga eko no tiri mutigetekirie kindu na Australia nda yake ni hunu na Australia nda yake ni hunu ona ndari nyondo ndari kirathimo kia nyondo ndakendo ni mundu muka ndakendo ni mundu rume ndakuri nyondo ni miena yeri nyondo ciaku no ikurie nyondo ciaku handu ha gukuguciriria akwendi no cingatage ciono tu mundu akora
na uti akora kana ihuthikage tu ihuthikage ta manyama araruga hega ahutherire ta kioro ya hau no ngai agwikurukirie wikiro gya kuruga osia ahutherire ta kioro ya you'll be used utatumiwa kwa mundu wa kanua we mucogothi we muhurithania we mwikiriri we mundu mwi murahuho mundu ande tohotomu utaisuga sigucuhwo nacio tu naye acuhi nao no arume to gutire kainuka gwake ndere kirathimo kia nda ndagetwa baba kana maitu ndakaigua marito mau gwake ngai ni ahingaga na ngai no akuhingire maundu mangi mothe typically no ikorwo iciana biological kana ciana spiritual kana maundu maria makurigiceirie kindu giothe kid around you na niwe hari cigo ikaraga ukiaragia iguru rigi kirathimo giki kienda ona tutanarikia haha uria kirarekeria kiugo giki ukauga atiriri it is not just about kwaga mwana itondo andu no muge ati twari horo igi kwaga mwana ukauga ni undu ucio wa gukura ati ndangikuma urakigwa nginya haha mandiko ni marauga atiriri kwi hindi nginya riu aria mataciarire practically makoro ni of the best yes aria mataciarire hey de nginya mundu akauga nari kodi nginya maternity nari kohanang'anio tari mwana to they are happy they are happy okay ciara thabai kana thuraku ikugaruruke pio gutire kiugo mwana tani guikagia urugaga na manyamu mau au no mundu akinya akahagira irio namo na andu makuonage unjeraga athongo ha ni ho thongo muga shit you bring out shit there was shit here the area maiha don't bring your shit on my doorstep mai ni motorari orware ketuge vitorari orwama na kide ru ha ti hari ate mwana noke akonywereire agukita kwiruta nawe mwana waku ni mauri ni mai gwaku yes muka wa muru wale ruta kurumana nawe you are a shit ni are shit you are cooking with shit mwana agucia fangi aroka na ruhio gogwetha yes hau no horo wathuku mwana mukorocia riu ni mo mau mukorocia riu hau ni kurugana mai mandu kahagira akiunyitagwo ni andu eni ugatuma andu makugethere makiinuka magathira nuthu ya irio icio turamenya makiia mekunenganagiriria ugo jakoria mwagetha ki gutire cithire na gethi shit hau niho mundu ni emenyerere na ngoda kurire siku tawe kiragira tu if there is nothing to say I know weka tu ni nyendete kwihorerera na nyejugua wega muno mothe bishop mothe angorire hurukite handu ajuria you mean goko gwetha we wiki dama I love it this way na ndakuja kuna ndo mani mistake aga muno but they think I'm so talkative ni moka mona digaria makauga ne gwitia ni kuligo ni kitu kwaria tondu tigitira na bible twarie biashara gatheti hanini siasa we ogicoke okiinuke na ningitigwo enda tutinde tukiugate tuongerera nini kwa tiviti ndikitureka ndo mwani na cianyu na iria ciria cimukuya ciene na moya mwani na ciandu mabagia cianyu ndo wana ndo manina na ciene makaya ciao ni wajiko kuma gwari umuonaga ati wacoka mukaikira riu kwanyu ngathio kura nona wange cicio ona mundu munage wakwa ndeto ithirire moingira cianyu riu wani talk about yourself marigiririo inere ukaruga na manyamu maya maya turero horo wa ati tarikia guiwe ti Israeli agekaga atia ati tondu kugo horo ucio ati mwaki wake tiona mai momo mando ni kwenda horo ukorwo atiriri ni mai no ni urega mai kai kiheko athire kumuthi where is Mr. Kiheko mai momo maya mando ri ati no cirio kionagwo ni andu nake Jehova agikinjira atiri ogwo niguo ciana cia Israeli ikariaga irio ciacio ina thahu good ogwo niguo ciana cia ikariaga irio ciacio cina thahu tondu mathahu maria mwikite ngamusafu nu atonyu na thahu when you talk mukaragia giko mwaria mukaria giko mwatwa gwekana mugekana maundu ma giko mwatwa kwirana mukerana maundu ma giko mwatwa gutwarana mugatwarana giko-ini mwatwa gutindikana mugatindikana giko-ini ngamutokoyania na giko mutakuwa wachafu nyote mwathie bunge wakorwo giko mwaumana gukunja giko mwathie haria mwathie gucamania mwigakora mwacamaniria giko mwathie thurano-ini mwakorwo ni giko mwathie magoti-ini manyu giko mwathie vitari giko
mukaruga na mai manyu memomu no gwe nugo mugaikaraga taiga ikoro ka ukianda kanda no rarĩrie mũna biũ nĩ aregire nĩaza kĩriũra nĩ aregire we atĩ akerwo atĩrĩrĩ atĩ nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ ũguo nĩguo ciana cia Isiraeli karĩaga irio ciacio ina thahu irĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ kũndũ kũrĩa ngaciharaganithia hĩndĩ ĩyo niĩ nani ngĩkiuga atĩrĩ Mwathani Jehova atĩrĩrĩ ndirĩ ndegwatia thahu ũguo nĩ ũndũ kuma ndĩ o mũnyinyi o nginya rĩu ndirĩ ndarĩa nyama ya nyamũ ĩyũragĩte kana kĩrembwe ona kana ngĩkinyia nyama ĩrĩ mũgiro kanua gakwa nĩ ndirĩ ndarĩa nyama ĩyũragĩte na ndirĩ ndarĩa kĩndũ gĩthahu koguo kĩnjĩra ngaruge na mai ndĩe mai niĩ Jehova niĩ ndirĩ ndeka ũguo ni ndi ndare nyama yuragite kana kirebwe ni niki kibiriwiri kiayo ngore kimwiri kia nyamu kirebwe kiayo kiiba kirebwe kiu ndi ndoya ngaria na ni ndi ndakinyia kanua nyama iyo wakijira uguo niki Jehova akimuigua mundu ni mundu mwega iraga andu ngai ni na wanyona ni gutwarana tena ndoriku ni ndi mwathiri tu ciao ni wira turutithanagia wirage ngai toria cageugaga it wasn't me tinie ona watu wana nao ni undu no nginya turute wira na nao ne mwe ko ine tare boti nie wonire kama tinie ni niguo no nie twaranete na uyo sio msimamo wangu ucio tiguo murugamo wakwa baba ucio tiguo murugamo wakwa ndekiri oguo watinda na andu ari ohunjagiria muno ri wahunja muga ni kumenya ni urarerirwo no igora hunja ugu atema ngania ira mari rangania ni ngani ukinyitie no ngekenda wega we separate muno na andu acio nigetha message yaku ikorwo i pure nigetha hage mundu ukuga ati ni kwirwo ni ngani umwiraga ne niatinda tondu mabururi ta marura ya membara nyingi muno mabururi maigua ke ngwi horo wa ma tondu turithi nawe hindi imwe those people ever at war kanitha you know you pastor you know you mushiriko you know you yani Roma na mushene niguo maninanaga naguo kuhakana giko scandalizing the others mudslinging icio nicio ndeto iria jamanĩtie nacio mĩaka 15 ĩrĩa ndanaingĩra ndege ngathie na marĩkia cio nĩ matambagĩrĩra mũgeni na nĩjue nĩ maraigua nĩ mathikagĩria no ndĩ kuona thĩna tondũ to nginya ngorwo America gwitũ kĩrĩ kaimbaga kũu nũkũ kũngĩmakia gũthiĩ I really don't need to be in America or anywhere else in the world kaimbaga no kũrĩa kũngĩmakia ngĩimwo visa. This is the truth. Nĩ maninanaga mũno ngoro nĩ maninanagira mĩciĩ na ndeto nĩ mahakanaga gĩko nĩ maninanagira mĩcemanio nĩ maninanagira parties ikwang'ania mundu mukaba hũthĩre credit yake they even do conference calls nigetha mathukie kaundu ka mundu ndugathi kũu kuhakirwo gĩko na nigetha mahake gĩko mundu wothe nigetha gũthũkĩrie no nginya kuhe image njũru no nginya kuhake mai ununge nigetha achieve gũthũkĩria rĩu ngĩkora atĩrĩrĩ ndahostwo nĩ mundu gwĩtwo Wanderi ndaikara kwa Wanderi na niwe ukandora kũrĩa ndĩrahunjia githomo kĩu ngathi kũhunjia ũrĩa ngagweta rĩ blame yothe Wanderi tondũ ũkĩigua ũrĩa kũhunjia ndangĩrĩ kwa Wanderi ndakĩrĩtwo ndeto ciakwa ciothe na nĩ Wanderi tũtihotanaga rĩu koguo matikũbiru Ngai ona matikũigua rebuke ya Ngai mekũbiru ũcio host yaku rĩ nĩwe ũkwĩrĩte ndeto icio. They don't see God. Tondũ after kwĩhaka gĩko rĩ no kĩkũruga nakĩo handu hawone Ngai ona rebuke ndũkĩmĩoya ya Ngai ndũkũtua nĩ prophet ũkwaragia nĩ kwĩrwo ithe ndokana Ngai ang'ania no cũkũ mũkuĩte amũtaproketie nĩ njũĩ no ni matikĩũĩ ni matũ makwa tirori ya kanjũ ya gĩko. I don't have time for that. Ngue kuma gũkũ na ngari yaku nginya Congo without a word nini tunaongerera na wewe no nyume gũkũ America nyingĩre ndege ũkahagĩa kũhunjia ndiuma na material mutumia ngeregete ku story tukireka ja na menya ngoja krandu gathi ku gare ndini ngimura kinya ndeto cio hau na ndukajererie ringi ugwicire ngukite gwaku kugatha matiro cia redio-ini ndingikorwo redio-ini ake yothe nundu wa mutumia ucio abini hia no ngutakora makai turathi ku gare ndini tori we ni kwira uthie uge ngimura kinya ndeto icio hau
don't tell me any other kije hivi bana oru ndikwenda nyamaza wewe sina matiri urahi yeah okay aire ngiri that ngaigire akinegera kija na ta ni jo no uthi kuga kanitha-ini ye ndo athi kogweta te kindu nguheire ngimucokerie murigani na nabia ciaku tukuru kugua no huthu muno wale go no uthi kuga mbere te ni uheirwo kindu okire yona kamukoro rega ndo akona guayani ikarona cio mwana wa baba kone tari ujaragia ni de juku box te jaragia dai kio siri yembo ando ne fane yeah na ne ukuna ro guthekerera wa juku emutimia witawa boy wa he ne jara ni ukena muno rira nyonete ruo ni hinkwere ngonya mara ndekaga tondu ukora mundu akuhetio horo akwira ati ngai na mutikana gethie ko njambia tutume musito tukata parana nio anyway adu ni aria but when we come to the real issue niki kigituma we wakiro gecira ni gucambio niki kigikira wakiro gecira kwa hujogwe ni ngwiragwo niki kigituma ni njoi no muici tu kogianirwo mwizi ona githi kanitha manoe gutengera tondu tiwaga he mundu wamenya wikire thuti wega muno na wikire kinya kanya mutaka wa hete juru gasimatu kana ne kuiya uyaga reke shoplifter uthiete ugithie mitha oigwa andu mauga na ni muico ya kindu kundu huya ona we gukiura tondu gakiri kureka he mundu wame tondu ngoro-ini yaku ni we wi muru atucu makona kuoya wa guthi kuro wathi gwika atia ukigwo kuhunjugire ni ngwiragwo mena ng'ania ni twathira you know yourself we nduri mundu mwega nduri mundu mwega uruga kana mai momu mandu we muthahu uyuru ni thahu wiciragia thahu wona andu wiciragia thahu riu gutuikaire haha ko mundu rathenio acio maikaraga ta studio thinio wake ni thahu tatarikia hau ngwira reka ndeno igwika tondu riu ona thaa cia kwarithiria ni mathaa ma kumeria ndawa ate nake hindi yo akinjira atiri haya tuma haha kanda ni arega ni uga atiriri kanyambiririo ro hau ni yaregera tondu uga atiriri hindi yo ni na ni ngikiuga atiri mwathani Jehova atiriri ndire ndegwatia thahu uguo ndire ndetha gwatia thahu nie ni undu kuma ndio munyinyi o nginya riu ndire ndaria nyama ya nyamu iyuragite ati nyamu ikomitite sweet nyamu iyuragite iria ciitaga na mukanda nyamu iyuragite ndire ndaria kana kirembwe ona kana ngikinyia nyama iri mugiro kanwa gake uguo ni kuga atiriri ndire ndeka undu wa mundu muru ndire ndanyita mundu kia hinya ndire ndatunya mundu kindu giake ndire ndanyarira ciana cia ndigwa mutumia ciana cia ngori kana mutumia wa ndigwa ndire ndathamia itoka ria muhaka ndire ndahitithia mugeni njira ndire ndacemani na ng'ombe ya tho yakwa ikiura ngireka kumihundura ndire ndakora bunda ya neighbor gwita rui ngiaga kuoya ngai na wanjira ndirugaga na mai haya nake hindi yo akinjira atiri nake kinjira atia uguo noguo na tondu ucio ri ni ndagwitikiria rorua rwa ng'ombe ithenya ria mai mandu niguo kiruge irio ciaku na ruo igua mai ma ng'ombe ni ngo ngai akiwithiro no ni amwira ni wetu no aya angi ngai ni amurania amwira nginya ngai tu ni arakaraga rimwe nyona tahana ngai to kwiri ngai arakaraga kahatira andu othe kiondo kimwe no nikio turego tumwirage kaingi father dika father kuruga araruga riu ngitwiri ongiona kirire ndabetia kuruga areruga 120 ndona mundu gwitwo Francis ora net chamani wa kanitha online arauga chafu has destroyed many people ragona Esther wa dara cioro nake hau gona mundu gwitwo ria aroria kana mundu gwitwo Lucy aroria kana ngai ngirisho ciari cia kuyu ndona andu haha mundu gwitwo mundu gwitwo Rose Nottingham arajira ni masema ukweli diaspora gutuirio ni mucheneneko ati you are talking the truth ya diaspora ni kuhakana gikotu gikoko ni ta mundu urarihwo kukuchafua ni kama analipwa by the Elizabeth ni arajiria ni enda ndimucerere riu kou na Elizabeth arajira we ndwendete kumagara ni ni ajiririo arajira atiriri
we woka guku ndukane bishop ndendaga guthi muno ni we tondu ni njui ni wendete ku explore ni kunoga ndanogire ni kuruga na mai magandu ilichoka kupika na kinyesi ya binadamu ndarajira atiriri we ugoka tu wihariirie ni urenda kumenya bururi uria wigana ni kuchoka tu nilichoshwa na hiyo mambo muthia uyu ugwetwo Ezekieli ri atiriri Ezekieli ni eherio listine Ngai witu na ni ihoya riakwa mundu wothe thikirire tabarire ino ni juma ya gatatu tukeri horo wa kirumi kia nyondo Ngai aromuhonokia amen hari kuruga na maimanga amen na kiugo kiuga atiriri ona reke hinge Bible ino nigetha tutige kugomarira maguthoma ringi atiriri oguo niguo bari ya Israeli megutura mariaga thahu mariaga irio ciao na thahu Ngai angiguthaheria irio urirugaga na maimandu urirugaga na miceneneko ati utaiguite kiundu gitari na kuria kiri utathukirie mundu undu utarumite inoro for nothing ukirurume inoro tu kundu kugunikiria andu na no okira ukire wiki ukiundu ukire ukore mundu muini muna unyite mutambaria muna unyi ni njugaga atiriri ni njugaga ta Ezekieli jamberera Ngai atiriri we baba niyo nakorwo niguo rakarite ni Isiraeli that's true de Musiraeli no ni hakwa ni wedinde kira kanwa kindu githahu na ndirisha cia ngari yakwa ni ndie ndahinga ni undu wa thire ndunyanite Ngai we ni uwi gutire mutumia ndigore warira ni undu wakwa kana mwana wa Goliathi mwathani ni uwi gwakwa gutire kwaingira gya kuiyo gwakwa mwathani ni uwi ndire ndakoni na ritwa riaku magitia thiriteni ni ndie ndetia makihura kakara kigongona-ini baba nini ndaregire riu agicoka wakinjira ona ni ndeagio mai mo ndukijehanirie kinya na andu aya maramaruga to no korwo ni urugaga na ni ndirugaga na muno ni unjitire gwaku nikio ni tendete icera ndikanarie ciina na moraruga ndikanarie ciina thangu no boy eno ri etagwo Ezekieli akana matwarana Ngai wega tondu riri thika itwa wa muthenya ningi handu hena mahindi Ngai ndu ni murata wa nabii muno no ririkane ibuku ria Ayubu ria yugaga ati mundu mwaganu ndari hingo atagathira ta mai make mwene Biblia ni gwetangite mai kwanja mandu nduri hingo atagathira ta mai maku mwene ono ngiambarara gikeno gaku kihutie matu ni Ayubu 20 verse 7 atona gikeno gaku kihutia matu ritho riria rirakuonaga gutire hindi ritakoria agite ku kayathire ku niguo arabatite niguo arabatite kahuti athire ku batie korwo imwinyihia we muiguanĩritha ni ukera Ngai no aruma itura no aruma bururi no niiri ne ndanaiguanĩra tha ririkana mutumia mukuru ndakorire akiurĩrwo ngimuhe nguo yakwa ikamuthigari ndakorire kihingura ngari ngimuhe iburi yes ririkana tu kana gacerete gwakwa ngigurira gakwa uniform ndiathuranire na kau ririkana muiritu wa wira wakwa house girl ngigaya nguo ndagayanĩrie na ciake ririkana na ndaumire rugendo ndoka kugurira ciana ciakwa ona muiritu wa irari nyumba yo ndia muthitukanirie baba ni ndikuruga na mai mau yange mararuga namo nake nagakura basi by the way Ngai arera Ezekieli haiya akonjara Ngai atiri hae oguo neguo na ni konjara bura na neguo oguo nitakuga yeah na kweli I do remember we koguo aya ange makigira mairi we oya ma ng'ombe to ya gicoro kia ng'ombe womithia ri tu ni tukutwega no mai ma ng'ombe no ubeke koragwa kiri it is actually biogas cienyo igire cia mai ma ng'ombe ri ukiri sawa ne biogas ona tare handu ngigathie tondu ni ukoragwo handu haria hakwihitha haria njororoko ukorwo na ng'ombe nyingi ri gicoro kiu ri ta ni kionererio gutwika gas ni hari rima mwaki uria umaga gicoro-ini ona gas etangikiruga that is good na ndio muthuri wetagwo wa marima aikara haria Upland uyu wa maguru wa maguru takire murata wakwa wa marima metuko maingi muno marima ari na biogas itari ndona haria uguo Upland tondu ona iria ungiigirira riko ri ndungihugura uguo uikaraga uguo neguo Sharago ni okamitambo-ini na aranjira ni tuthite wa gasi aranjira tuthite wega muno ngarana maundu ma tene ndagatindia kirwo tukinyie haha Sharago thank you very much Ngai akurathime onioka thaa mitambo-ini ni o uria ndauga tu ni mwacemania
mwalimu wetagwo teacher na ngerauga I love your stand ana magukue no huthu muno keep up the spirit to daddy thank you muno ate ngai arotuma tuonge nyondo cio thamaki thank you ndie ndirenda horo wa charago rike ngwerere ni haku we ni ukuona ruo we juman we mwirere ndenda kurenga gaka kahaho tondu riu nitwa marikiria tabarira ya hau riu nitwa marikiria nitwa marikiria na kirathimo kabisa na wauga mundu wothe ureka maundu maria mega mundu wothe muiguaniri tha ngai aro muiguira tha yes aria me mabururi manja ona kuria corona iri ona epicenter yayo ona kuria gukwite andu aingi ona kuria kwina guoya muno ona to corona tu ona mathina ma mihuko mathina ma maratathi ma guikara mabururi mau aria me guku gwitu matari wira mathina ma ihiko bara cia relationship mirimu ya mwiri ngai arogiria maruge na mai mandu aririkane ta Ezekiel mwira ndaririkana we muiguaniri tha gukenari ni ara muiguanagira tha ona matagiriire ngai arotuma mahane tari o magiriire amaikie torekirie Musa tari qualified arute wira wa andu aria thomu na remena maritwa na ma god father na ma reference niguo etiguo na ma god mother ngai arotuma macaine ngai ura turite nani kuma kaimbaga kinya umuthi aroikaria ngoro cia andu aya matuthikirio tuko umuthi ni ndirona na ingi nginya inspector police kiu ni kirathimo kia benedictions kiu mwathani aromarathima othe riu na tene amen.